Undu wakwa ya andu matoi wakwa na Bishop Ben umwe. Maguta ma Bishop Ben. Kihumo kiamo ni ndimoi muno. Okay. Na hii ni huthikite 98%. Okay. Ben gukura ari Bishop. 98%. Okay. Tondu ni ndirikanaga ri tondu andu matingimenya mundu ngekunyita ugeni mwiroreri witu wa Mombis TV na nguthithaga muno gakoragwo subscribe na re makoragwo subscribe ni tugaga ni ngatho muno na ni tuhoyaga mutikana turekie moko na ithu tugagithiaga na mbere gukumenyithia maria marakihanika guku nenda-ini cia ukinyaniria. Na riu muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora mutumia wa bata muno muini na muhuri wa biashara ukiwikaine ta Regina wa Aganiwe na niwe wagitagwo Regina wa Muthoga haria gabere. Na Regina oka ugicenjia ritwa ukimanira na maundu matiganite na ni tugukorwo tukimariria video-ini ya umuthi no tutigukirika muno tutigakicokie ironda iria ciagikorirwo cigikihona. Na Regina wa Muthoga ni turakorirwo tugikiona ni maracemanirie na Reverend Ben muthikabu wa JCM kuri igongona-ini ria Njoroge James muthenya wa Sunday. Na rira maragicemanirie mundu gwitwo Reverend Ben ndanaria marigu no ni arakiririkanire ati mundu gwitwo Regina niwe ukiri founder wa JCM na niwe magikorwo magikianjia nake. Na thutha ucio video yao iragikorwo igigithie muno thutha wa Reverend Ben gwikorwo akimwira acokererie kanitha na arikia gugicang'ang'a kuja agikorwo agicoka mucii ni tondu JCM niwe wagikorwo agikimiambiriria na niwe founder uria magikorwo magigibanga na Reverend Ben uria megwikorwo magitongoria kana makianjiriria kanitha munene uria uikaine ta JCM. Na riu muthenya wa umuthi mwiroreri witu ni tuonire mundu gwitwo Regina Muthoga kana Regina wa Aganiwe ni akorirwo kiiturura kuria kwa Simon K na agikorwo kiaririria maundu matiganite na ni mutu gikorwo tugikiaririria muthenya wa umuthi na akeria maundu andu aingi muno mataroi na agikorwo agitheria maundu maria mothe magikoragwo magigithie guku nenda-ini cia ukinyaniria. Ni twiriga gugikona ni agithiete ka live kuria TikTok na agikorwo agikiruma andu kana ikorwo gikiria ciugo citari njega ni undu wa andu aya magithiaga kure comment section ni gukimwandikira maundu matiganite makigie we na Reverend Ben. Na maundu mamwe maria mundu gwitwo Regina wa Aganiwe agikorwo agigitheria ni agikorwo agikiuga ati ona hau Reverend Ben agikinyite we ni atikite party nene muno na kiheanaga karugano ga kuria mundu gwitwo Reverend Ben akianjirie na kuria akioneire ati Reverend Ben ni agagikorwo agigituika mundu munene kana ni agagikorwo agigitungata Ngai through gugikorwo akiri muhunjia ona kana bishop. Regina ni agitheririe na akiuga ona hindi ria Reverend Ben agikoretwo atunyitwo nguo cia gwikorwo akiri deacon kuria mwena wa Naikuru thutha wa gwikorwo akianjitie gwika comedy. Regina ni agiturirwo muno na agikorwo agithi gukiaria na ithe. Ni uraririkana baba wa Regina ni akoretwo akiri muhunjia wa Idi kana mutongoria wa Idi gwa kahinda kanene we na Regina ni agikorwo agithi na akiaria na baba wao na agikimutariria Reverend Ben ni mundu ungitungata na agikimwe karugano gake ka uria aragikorwo agigitunywo nguo cia deacon ni undu wa gukorwo akianjitie comedy na kiengei hindi yo no nginya angikianjirie comedy tondu muhuko wake ndwagiikarite wega. Na thutha wa baba wao gukorwo agikigwa karugano kau matiakiriire maregu ni gukorwo baba wao agitigireire ati Reverend Ben ni akiamurwo gwituika mutungatiri na nirio baba wa Regina agikorwo agikihuruka thutha ucio. Na oho ni arakithie na mbere na kuririkana thutha wa Reverend Ben gukorwo agitungatite ni agikorwo agiuka guku mwena wa Gatundu na nikuo agikorirwo ati kuria arahunjia makiria ya hunjia na hagikorwo hakiri na thina munene muno tondu hindira atungatini makira eri kanitha-ini mundu ndagikoragwo na climate njega ya gukorwo agigitungata na Reverend Ben agigithio kwi Regina na agikimwira ati ni aranoga ni utungata ni gukorwo ni marakiingiha no indi Regina akimusisitiza na akimwira no nginya agithie na mbere na gugitungata Ngai. Ona thutha ucio Reverend Ben thutha wa gukorwo agitungatite na Idi o kwa hinda ni wagiukire magikorwo ni makihingicana na
na munene wa kanitha ya idi na wikorwo Reverend Ben ni akirugamio wikorwo agitungata na kanitha wa independent ni akiaririe Regina na magiuka na mubango wa wikorwo magitongoria kanitha wa JCM na niho hau magibangire na magikimenya nginya uria kanitha ukwanjiriria na riu Regina wa muthoga ni arakioneka ati ni arakimisi urata wao na mundu gwitwo Reverend Ben na oho ni arakiririkana kuria makianjiririe na kiuga ati ona hau Reverend Ben agikinyite ati ne wikorwo nginya agikiamurwo gwituika bishop mundu gwitwo Regina ne arakiuga ni atikite party nene muno iri atangikenda gukariganirwo ona rio nari na iri atangikenda mundu gwitwo Reverend Ben agikorwo agikiririkana na tabarĩra-inĩ iyo ni aragikoretwo agikiurio kana hihi no agikorwo agikienda gwicokereria JCM na agikiuga hihi ica ikuhi ni tugikorwo tugikiona Regina wa muthoga kana hihi ne wikorwo agicokereria kanitha-inĩ wa JCM tondu riria akire JCM akire mutongoria munene wa timia na thutha wa kwehera gwa kahinda ona mundu gwitwo Reverend Ben niturakianire agikimwira akorwo agicokereria mucii ni tondu we niwe founder wa JCM na Regina maundu mangi agiarakirwo agikigweta ni ati ni agikoretwo akimuvite on ni urarikana karugano gake na muthuri wake na akiaririria kaundu kau no iri ndanakirika tondu ni ruo rwa mwana na agitariria maundu maria mothe akihitukire thutha wa gukirwo agithikuria mwana wake na agithikuria mwana wake na agikimuthika ari kungi na thutha ucio ni agikorwo agicemania na muthuri wa kiumite all the way from US na atahilite kana atahonete ngoro ni akingirire kihiko-ini na muthuri ucio kiria gitalastire ona mieri ni tondu we agithagira o handu ha gukiririra no ndakiri ready na kihiko na agagitariria maundu matiganite maria gikoretwo agikigerera thutha ucio wa gwikorwo ati ni akiona muthuri ungi ni makihikania no indi ndagikoretwo akihonetie ngoro na agakiariria atumia na agakiuga no wega muno ugakiambaga gukihona ngoro thutha wa gwikorwo ugikianjiriria relationship ege tondu ni aragitariria na akauga ati ni akimurehire maundu maingi muno no indi ndegwitinda agigitanja maritwa ma muthuri uria wagikoretwo amuhikitie thutha wa gwikorwo akiguite karugano gake na muthuri wake uria ugugitwo muthoga na Regina agakioneka ati ni akihonire ngoro thutha wa gukorwo akigereire ihinda iritu muno ni gwikorwo ati kana gake ni gakorwo gakirwo ati tika muthuri wake na oho nierwo athikurie mwana wake akamuthike kuria oi na kaundu kau mwiroreri witu ni njui ni uraririkana ni gagikorwo gigithie muno guku nenda-ini cia ukinyaniria na gagitura andu aingi muno na no mahinda maya ni arakioneka ati mundu gwitwo Regina ni akikorirwo agikihona ngoro na ni aragithie na mbere na gutungata Ngai wega na hihi weri ni wendete mundu gwitwo Regina hindi agikoragwo JCM no wende hihi agicoke na andu aingi muno ni magikorwo makiruta mawoni mao hau tondu ni gwakire na controversial nyingi muno cia mundu ogwitwo Regina gwikorwo akiumite kanitha-ini no ni agikorwo agikianirira anytime soon no agikorwo agicokereria mucii tondu niwe magikoretwo makianjitie kanitha ucio makiri na mundu ogwitwo Reverend Ben na agakuririkania guku ni kwa Mombis TV wakikorwo ukiona video citu ukamikaga sure ni subscribe na oho gatiga comment yaku comment section ine nigetha twikorwo tugikiaraniria nawe hamwe kwa hamwe ni ngatho muno.